Kambĩini ya Gacatha Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri. Anake aya marĩ kĩharo-inĩ kĩa volleyball magĩthima na hinya kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩrugũrĩtio nĩ ũmwe wa arĩa maratanya gũkarũĩra gĩturwa kĩa ũmbunge mwena wa Tetu na muoroto wa kũhe andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. Mũbira wa anake wa timu inya cia kuma Karangia, Gacatha na wa Magana na mathako-inĩ nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩria na no nginya twanjie gwetha talent cia anake anini nĩgetha andũ mahote gũthaka mũbira, tondũ ũngĩrora kũringana ũrĩa thĩ irathiĩ rĩ, no nginya ũige mwana mũnini busy nĩgetha ndagetukanie na maũndũ maingĩ. Koguo nĩguo tũreka ũmũthĩ. Ũndũ aikari a itũra rĩrĩ marauga mathako nĩ mega, kuona nĩ megũthemia andũ ethĩ mawaganu-inĩ na oho kũmahe mĩeke ya gũkũria taranda ciao. Yuthi tondũ nĩ ingĩhĩte mũno ĩrĩa ĩtarĩ mawĩra rĩ, ĩkũrio harĩ mũbira, yani harĩ maũndũ mothe, ĩkũrio harĩ maũndũ mothe nĩgetha ĩtweherere gĩcha ithuĩ athuri. Kĩrĩa ndingĩra youth na nĩ moĩ sports nĩ irehaga, tondũ andũ aingĩ nginya Rift Valley kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe mũndũ wothe ũrathaka akona na fresh mind na nĩ irehaga sports after gũthaka. Gũkũ gwitũ Gacatha kũrĩ na anake aingĩ mũno marĩ indo twenda mahe wĩra. Ateti arĩa marenda iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ twerekeire rĩu matwarĩte kambĩini ciao mathako-inĩ, kuona nĩ maragucĩrĩria andũ aingĩ na haha nĩho marenderia cioneki ciao. Maitũ no athire o Nyeri kuma mwena ũrĩa wa Ũthaya ngino athire o Nyeri bengi kũruta mbeca cia ũkũrũ, tondũ gũkũ gũtirĩ bengi tetũ ng'ima na gũtũrĩte na atongoria mĩaka na mĩaka mathurĩtwo na gũtirĩ gwagĩa thako, ona gũtũraga ona andũ matũraga ona nginya to ATM gũtirĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Tetu kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.